Mihang'o ya ũkui taũni-inĩ ya Nyeri ironeka ta ĩgũthio na mbere na gũtharara thutha wa gavana Mutahi Kahiga kuga mihang'o ya gũthamia ngari ici nĩ ĩgacokereria muthenya wa rũciũ thutha wa ciana gũcoka thukuru. Ati wananitisha na kura sijui na nini, na wabia hizo ni jianyu. Mimi ile kitu iko ni kama tumetoa amri gari, si nyinyi mko na shida? Kahiga ahinyĩrĩirie atĩ no nginyanagia mathamire thitĩnji ĩno njerũ na ndaracoka na thutha kuona we ararũmĩrĩra watho wa igoti. Mimi umenikuta wakati nimekaa ngumu Nyeri town, na nitaendelea kukaa. Lazima matatu ziteremu na waambiwe hivyo. That one is a fact. Kahiga nĩongereire kuga thama ĩno nĩ gũteithĩrĩria kũnyihanyihia mũthĩanĩrĩro mũnene wa andũ na ngari, ũndũ ũmwe na kũhũthia mĩhang'o ya ũgitĩri taũni-inĩ ya Nyeri. Ukienda tauni ya Nyeri, usipogongwa na gari utagongwa na nduthi ama mtu. Hapana, unajua mahali kuna congestion unaibiwa masimu. Kuhana ũguo anyiti itemi sector-inĩ ĩno onao nĩmehĩtĩte kwaga gũthama makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũthararia mawĩra mao. Tũgũthiĩ na mbere na kũgoma kũringana na ũrĩa arenda, tondũ onake nĩndaiguire akiuga atĩ nĩtũkũmenya etagwo Kahiga na ithuĩ nĩakũmenya na ithuĩ twĩtagwo andũ a biashara. Matatu ndio huenda kwa watu ama ni watu huenda kwa matatu? Na nyinyi hamna complain? Matatu ziteremke, tumeweka pale chini stage mzuri, no maredo ha muthiaga ukihigwo ukaiwo. Ndugamano ĩno ĩingĩrire thikũ ya gatatũ ũmũthĩ ona gũtuĩka mĩhang'o ya ũkui thitĩnji-inĩ ici nĩ icokereirie. Leo tuliegeza tu kidogo kwa sababu unajua mimi ni mwalimu na najua watoto wanarudi shule leo, lakini kufikia kesho ile moto itakuwa hapa, tutapambana. And we are not relenting.